Thikũ igĩrĩ tu thutha wa Wakairũ gũkorwo akĩandĩkwo kũrĩ ũguo ceceni-inĩ ya Inooro FM, rĩu nĩ atigĩte wĩra, na kĩrĩa aroiga atĩ gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩtiga wĩra na kwandĩka resignation letter nĩ gũkorwo akĩingĩrĩrwo mũno nĩ aruti a wĩra, akiuga atĩ o nĩ marĩ na experience nene mũno thĩinĩ wa media industry, na arĩ tu na experience ya mwaka ũmwe thĩinĩ wa comedy, na koguo pressure ĩyo ndĩnakorwo ĩkĩmũthiĩra wega. No gĩtũmi nĩ kĩ? Thikũ ici kana mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ wa Ndĩa akorirwo akĩona wĩra kũhetũkĩra mogarũrũku marĩa makorirwo makĩhanĩka ica ikuhĩ, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩ kwa ihinda rĩrĩ arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa radio ya Inooro FM, na show ĩrĩa akorirwo agĩthukĩra mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ ĩtagwo Tharĩrĩka, ĩrĩa magĩkoragwo kana Thĩrĩrĩka marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi, nĩ ĩrĩa ĩrakĩambagĩrĩria kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 8 cia mũthenya. Rĩu gwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ he no longer work with Royal Media Services, na ithenya rĩake rĩoetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamonde, ũrĩa onake nĩ mũthekania na kũrĩa andũ matoĩ kana nĩ agũkorwo akĩoya ithenya rĩu, na nĩo marĩkoragwo makĩrehe show ĩno makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ anyitĩrĩire, na rĩu ngĩthoma ũrĩa akorirwo akĩandĩka kamũira ndĩmwĩrĩte ũrĩa andũ makĩoete ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ, fellow celebrities marĩkĩtie gũkorwo makĩaria na gũkorwo makĩruta mawoni mao magĩtiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ nĩ andĩkire marũa maya na andĩka na PO box ya gwake, andĩka rĩtwa rĩake agĩtagwo Dennis Kairũ Wanjiko, akorwo akĩandĩkĩra mũndũ ũretwo Rose Wanjohi HR Royal Media Services, na akorwo akiuga subject nĩ resignation. I am writing to formally resign from my position as a radio presenter at Royal Media Services. I am grateful for the opportunity I had. I sincerely appreciate the support, guidance and collaboration from my colleagues and management. The pressure and threats by media personalities from rival stations were too much. The decision of quitting wasn't easy, but I believe it is the right step for me at this time. To ensure a smooth transition, please let me know how I can help during this period. Once again, thank you for everything. I hope to stay in touch and wish the company continued success in the future. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ na mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi makoretwo makĩpostwo na comparison ya show ya mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba, na rĩu andũ nĩ makoretwo makĩũria magũkorwo magĩthamĩra show ĩrĩkũ between show ya wa Kĩrumba na T-Master, na kana magũkorwo magĩthamĩra kũrũgwo kwa Inooro FM, na pressure ĩyo nĩyo ĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo Wakairũ akorwo agĩtiga wĩra, na nĩ thikũ igĩrĩ tu ambĩrĩria kũruta wĩra gũkũ gwa kambuni ya Royal Media Services. Hihi celebrities makiugĩte atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ wa Kenyarĩ, ũrĩa nake akoretwo kana nĩ presenter anaruta wĩra thĩinĩ wa radio stations igĩtiganĩte, nĩ akorirwo akĩandĩka na akorwo akĩmwĩra atĩ pressure thĩinĩ wa media ndĩcitikĩagaga, na nĩ akorwo akĩhiũha mũno gũkorwo akĩoya karamu na gũkorwo akĩandĩka. Andũ aingĩ kana gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ nĩ makoretwo makĩonania mawoni ngũrani, andũ makiuga atĩ nĩ akorwo agĩte mweke mũnene mũno ũrĩa ũngĩamũteithia nginya gũkũra thĩinĩ wa industry ĩno ya media, na mafans matinakorwo magĩkenerera ũhoro ũyũ, na nĩ maugĩte atĩ Wakairũ ndangĩkorirwo akĩoya ikinya rĩu nĩ angĩkorirwo agĩtake time, nĩ amu hatirĩ wĩra ũtakoragwo na pressure. Andũ nĩ magwetereire na kinyi gũkorwo makĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Dada Sarah gũkorwo akiuga atĩa, na kũrĩa akorirwo akiuga hugs mama Wakairũ, na akorwo akĩmwĩra we move on with comedy
regardless mauthie na mbere na kuruta wira wao ria makimenyerete kurugu mwena wa TikTok wa ukorwo act na gwika mathekania makiri hamwe. Atangathi matiganite amwe ao aria makirutaga wira thiini wa Royal Media Services ni makorirwo makiumiria mundu gwitwo wa Kairo na makorwo makimwariria na kuria mundu gwitwo Njoroge wa Githinji uria onanitie ati ni marakoretwo maria na mundu gwitwo wa Kairo muthenya wa ira rucine na kuria arakorirwo agitara mundu gwitwo wa Kairo na kuria amuthingiririe na ukorwo akimwira ati akorwo agithikiriria kana akorwo akiririkana maundu maria mothe arakorirwo akimutariria muthenya wa ira ati pressure niyo itumaga mundu atuike mundu. Icio nicio ciugo cia mundu gwitwo Njoroge wa Githinji na ukorwo akiuria wa Kairo akorwo akioya kahinda na ukorwo agiciria ikinya riria arenda kuoya rikumuroria naku. Na mundu gwitwo Jeff Kuria uria niye murugamiriri munene wa Inoro FM ndakiaritie undu ukonainie na mundu gwitwo wa Kairo no he kaundu akorwo andika hari go Facebook-ini yake na akorwo akiuga ati maundu no kahora undu uria andu makorwo magitaura na njira igitiganite. Ririkana mundu gwitwo wa Kairo ni marakorwo makiringithanio na mundu gwitwo wa Kirumba undu mwe na Team Master na cio ciereto ciukaga mathaa mamwe andu ni marakorwo magika comparison na andu aingi ni maroigaga ati ni makorwo magithamina thiini wa show ya Inoro ni amu ni mona kana ni mona mundu ugwitwo wa Kairo thiini wa station iyo na riu mafans ni magitwekete disappointed ni kuona ati wa Kairo undu nduramukenagia na pressure iragikorwo ikiri nyingi ngina haria atanagikorwo akihota kuruta wira ngina irakorwo iki affect ugima wake wa mwiri. Na undu ungi ni ati andu aria makorwo makimuhe pressure ici ciothe ti andu aria marutaga wira thiini wa Royal Media Services ni andu aria kana ni aruna angi aria makoragwo kana andu aria marutaga wira thiini wa kambuni ici ingi cia station ici gitiganite. Thank you so much. Icio nicio ndeto ciakorwo cikihunja muthenya wa umuthi. Ndiwe woni waku ni uriku urona atia kana wa Kairo ni akorwo akioya njira iria ikiagiriire kana ndanakorwo akioya ikinya riria rikiagiriire. Njariria hau uguo ha comment section. Nie njitagwo Triple M guku ni gwa Gikeno TV. Ririkana go subscribe okorwo ndukirurage subscribe. Bye bye.